Ũũ nĩguo kũrahuanaga thutha wa mwaki gũtuthũka itũra-inĩ rĩa Korogocho hwaĩ wa ira, kũrĩa nyũmba 20 irahĩire mwaki-inĩ ũyũ. Mwaki ũrĩa ũratigire andũ erĩ makuĩte na angĩ makĩria ya 10 makĩhonia nguraro cia mahĩa thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Indo cia makiri ma mbeca igĩtuĩka mũhu kumana na mwaki ũcio, ũrĩa kũratuĩka ũrũmanire na ngasi. Kuna gesi ililipuka kwa hii mahali tumesimama, eneo tunasimama ni plot moja ambaye zilikuwa za ghorofa za mabati ya nyumba kama 16. Hizi yenyewe tumesimama sasa yenyewe hiyo venye hiyo gas imelipuka, hiyo ghorofa yote ikashika moto. Aikari makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithia nĩgetha mahote kwĩrũgamia rĩngĩ. Tunaomba tusaidiwe na usaidizi yote kama usaidizi wa malazi, chakula, nyumba hatuwezi kujijengea. Tunaomba kama tunaweza kutengenezewa pia nyumba tuweze kutengenezewa. Atongoria a itũra rĩrĩ nĩ morĩtie ngabana wa Nairobi Mike Sonko kũhiũhia waki wa ceceni cia thima mwaki iria cirakwo nĩgetha imatungatĩre na ihenya. Tunaomba zimamoto ziwe karibu na sisi vijiji zote, hasa vijiji ni eneo za mkasa kila wakati. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Wanjiru wa Wawerũ. Dawa zake.